Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
Mwathani nituragutia niturakunenehia muthenya umuthi nituruga we wihiga ria tenema na korwe mwathani no kuo tungihitha tondu we muthamaki no tuhithaga no tumenyagirira no tuhotaneire no tukinyite nginya mathaa maya no muthamaki oraniri hamwe na ithui nituikiuge kwikoragwo na hinya na muthamaki wake ari he maundu gikaga wake ari mwathani kwena ucenje kukirehaga nikyo muthamaki nituragutia nituromenya muthamaki ndiro wagomithania andu akoro uguo toho no mwathani umarehaga hena gitumi na kiene na nikyo muthamaki turomenya andu aya me haha Jehova umagomithanitie hena gitumi na kiene na hena kire muthamaki urenda gutwaniria tohe muthamaki wa thayo uthina mbere muthamaki wa thayo gutoroheria meciria maitu nitwamukira ngoro yaku mwathani toroherie nginya ngoro citu tohe muthamaki wa thayo gukumenya makeria na gukomakeria lakini ho mutheru muthamaki thina mbere gututongoria thina mbere gutuhotanira to muthamaki wene wikaga nitwarega ni mibango ya mucukani nitwarega na maroho mothe matumagwo nigetha matukaniria andu maroho mothe matumagwo nigetha mahinyiriria andu maroho mothe matumagwo nigetha manyite destiny cia andu mothe nitwaregana na maroho macio mothe twarie uthamaki waku ono thina mbere guthamaka twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya woriokio nitwakiria meri othe kuri tukinyume na muthenya umuthi nitwakiria magongono mothe mekurutetwo kinyume na muthenya umuthi Jehova twa declare wendo waku niguo gukinyanira mwathani wendo waku niguo gu prevail thini wa miture itu ari othe muthamaki maratuthikiriria maririkane ari moritwo ni hinya mahe hinya mwathani ari muthamaki mena moritwo maragerera reke muthamaki urugame na ono mahotanire ono meke maundu manene mwathani kwanagia magongona mathakame manarutwo mana umagafa mama na umafamily cithutha mwathani ege makurirwo ni andu hao age muthamaki ciana cio ni irwarite age muthamaki ginya cierio medhifitari ndi muthamaki twenda kwaria muthenya umuthi reke muthamaki mutungane hamwe nao age marabatara kumiririo age muthamaki marabatara ona kunyitwo guoko mwathani ro manyita guoko age muthamaki marabatara connections ona mahe connection iri fatarite age muthamaki marabatara mwathani ona gukirio gikiro kingi makiria mwathani age maro metereire okaida kanene reke maro macio maro macio mwathani mama mukireta ona wikaga age muthamaki ni kondo mahinyiririo wira-ini ona meretwo nginya ni megufutwo ende muthamaki twenda kurugama na kigo giaku gutiri kindu gitacenjagia gutiri mondo matagarokanigio mwathani age muthamaki maragio nginya ni iroto njuru ni twakiri iroto ciothe njuru thiini wa Jesu Kristo twaria wega waku twaria hotu waku mwathani age kana maroho maroka makamahinyiririo tuko age muthamaki maroho magakoma hamwe nao ende muthamaki twa declare kuma muthenya umuthi gutiri maroho moru mekomagia age muthamaki indo iramonita nyumba ciao mwathani twamura nyumba icio riu twa declare muthamaki anira mahotanira age muthamaki maiyetwo nyumba ciao makaiyo migunda yao makaiyo mbeca ciao twa declare kirio githege kio gitikura mwathani
mwathani uringera gatagati guko kune koronekana ona hinya waku we no hoti we no we ngai hinya witu we no muthamaki tugwetaga ugatuigwa no tugiragia maithori giria ndore mararira maithori giria muthamaki no makinyete moico maithori umeke maundu mega na maundu maigania ari muthamaki mena moruo thini wa miri yao reke muthenya umuthi mamukire honio reke mamukire honio waku reke mamukire honio waku daruma ruo the thini wa miri yao kuma rucuriro mutu nginya kera gya kuguru mwathani ndakania mwaki wa honio ni ndakania mwaki wa honio Jehova ndacenjia rihera riri guti mundu raturira kana ukokwirorera muturo wake gukorwo wa kawaida ndaria gucenjia muturiro wake ndaria gucenjia muturiro wake ndakanja riboti ciothe cia thibitari mwathani ndandikarea mwathani ndandikarea aria morito ni thakame mwathani aria matena thakame meri-ini yao nduramahe thakame aria mabangirwo surgeries mwathani uringira gatagati aria kuna operation cia higo mwathani uramahonia riu aria mena attacks ya memory yao mwathani uronekana aria mena attacks ya maguru mao mwathani urameka maundu mega muthenya umuthi ni twandikire aria mena attacks ya hiko ciao mwathani ni uracirugamia nduracirugamia riu ni uracirugamia aria andu amorire matio mathire ku ni twametie riu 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 thini wa rĩtwa Jesu Kristo aria marabatara kuhika tuhingũrithie hiko ciao aria marabatara mawira permanent aria marabatara ma customers aria marabatara client ni twameteria Jehova twatangatha wega waku na hinya waku ni wega tondu gutwenda ni wega tondu guturehe haha hena gitumi na kiene na tumenye hena undu ureka matuko ma makurigiriria thini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia Amen. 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 Thank you so much. Urori wa Farothi wa Thayo TV haria hothe ratomukira hoine wa umuthi kana rucine ruru kuringana na haria hothe uri yukia ngeithi citu tugicokia ngatho muno makiria ni kumenya ati niwe tereire tabarire no muno makiria na toro uguo ningi ni uhotete ona kwiheana mahinda maya tugukorwo haha nigetha ukorwo gituthikiriria nigetha ukorwo kiigua kiria tuguthagathagiire muthenya wa umuthi koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria umuthi ni tariki 18 mweri wa kenda na September aramithi njaga muno makiria na uguo nita kuga ati mweri wa 10 nduri haraya muno makiria gukinya na wa 10 wa gikinya umenya kuma ho no wa 11 ningi tuingire December mwaka uyu ukorwo ati wainekirira uguo riu koguo undu uria urangenia ni kumenya ati ni uthomete maundu maingi muno ona ko ni tuora we ukahinda twathio kamona muno eci turari vacation uti homokete by the way I got the vacation how ndiye rege tukahinga tuthie vacation ko ndira thika so thank you so much. Thank you muno makiria Regina David, Elizabeth Washira, Patience Boro, Kina Ruth Wanjiko, Rosaline Wanjiko, thank you Beth Mogo, Eunice Masharienda, Kuana Joan Mashua, Sifira Blessings, Pauline Wanjiro, Lois Wamaitha, Gladys McCormick, Grace Moas, thank you Vicky wa Yesu, Andros Ndaku na Goku, thank you muno Dora Rain, akina Elizabeth Kagura, asante Josie, Modogo to Evangelist John K Mwangi, ndakora Rose Waithera Goko, na ndakora Tabitha Wanjiko, thank you muno mama ke James, Lucy Steve, Rose Waithera, ndakora mama ke Dhuo, thank you Sarah Mbogua, Gladys Waweru, akina Rosa Wambui wa Inaina, thank you akina Tere Nyakanyaka, ona Joseph Waweru, thank you Sarah, Modogo to Eunice, Esther Waruguru, asante sana. Kule headquarters ya Maryland, no marerorera. So thank you so much. Kule Maryland headquarters, Modogo to Judy Singo na Aria Gio the makire goko hwaine wa umuthi kina Naomi Travis, asanteni sana kina mirimiri kama unitwirega ina tene alishabiki tu kule ya radio ine yake Gosho FM na muthenya wa ira ndi haria TRM kama tumio ranjiriria ngugeithie muno ndagire kamuno ajiriyo ni atwikire ndari na mukindu tinikio riu ahunjagia eno shamba marina tugateria ngi hau maraumite murimo ndio niyo mundu anjeta arajiru ndigithirie ndugatere mwako nayo radio ine na no ndimurumagirira na ndingiriria no haria twambiriria ha ndari na mukindu
Mwe no ndirikanaga na ndatuikire ndari na ngituika mukindu na kai na ma dika ndiko kahunje mutamayo nigetha magicenjie riu makiunginya maria he mundu utaiguire horo wa ndari na mukindu hihi guku uratwirorera guku ni nje kwena we tondu mama mangiigua horo wa ndari aye mukindu ungituika mukindu ungituika mukindu bege kondo uyu niki kirari horo wakio ni ubati wethe wethe na hindi okwo riri is it 2019 should be 2019 no twamenyanire aga 2020 no 2018 yuka guthirerekera by the way we no maririkanaga na ndani aririkanie kogo mundu utaiguire horo wa nderi kana mukindu ndangihota ku understand ate turoiga nima na ndeciragia ni turicokera topic icio bali turicokera tando ukoragwo guthia ati netakane thini ro hunjagia ukahunjia maundu mamwe ugakorwo no amarutanire no ni gukiri andu angi matiari gukirutana ruo forcagwo he mangi hutagia nigetha nginya aria mekumanyite of course tau he topic ndarutanire tau topic ile wakite Sunday ya mbere kanitha-ini ri tikenda rutana ringi by the way ile atumira ujitike goco ino kore sisi ya Idadora nimwe akanitha irio tangithi utari na diary kana notebook otherwise ni ukurwo ni maundu maingi muno yes no kanitha thia na ndwike ndungihota kwandika no kuria ni guthoma kuria ni kurithio kiroho ndokire muthenya wa mbere gituma ngeciria ngwite tondu ndonire maundu ma no nyende andu akwa maigua aria manumagirira ndirarika no horo cio by na andu acio until today na thangi muno tondu atumia ni arumbereri muno tondu 80% ya andu aria manjira ni maturumagirira kuma hindi yo nginyagia umuthi ni atumia atumia hindi ya Jesu ri akira mamunyitaga kiria ndona athuri aria othe mari arutwo akiri makiorire atigiro kaja na atumia nginya haria mutharabai-ini ri akira atumia mamuriragira haria mutumia gitũkũrũgama nawe na atumia mangĩrũgama nawe nĩguo ona kanitha-ini aria marũgamaga nawe muno akira atumia by the way ona aria mateithagia thĩni muno tondu ngirona program cia charity iria ciothe twikite namba nene muno ni atumia riu athuri mukigeria kwiyũkĩrĩria by the way ona no mũbunje record mwaka ũyũ tathirĩte to nginya mwetere next year athuri gutiga andu ta niko ono ngirora riri kanitha-ini andu ringi ni ni atumia ona toguo ona Daudi hindi ria inagirwo ri tugira athuri mamuinagira athie nginya oraga ngoria thu na kate athie barahotana ri ni atumia mamuinagira so ona kwaja nginya ria Jesu ndikite mapatinaga na ministry yake ri mari atumia ona muthamaki angitua gucera kundu guothe ri ainagirwa nia no atumia mamuinagira ko atumia he handu na ndetikiona iguru nyona ta mako mari ingi mostre kire tondu aingi matiri ucuke tondu gutumia gitwa kunyiha kurira kanitha kwaja ara ona tiga uguo ona kuhitiria anyihe ai adugeria meri iyo tungata matienda kuona pastor kihitirio agikatia tondu ni moyo kunyiha ni moyo kunyiha ande cindike nginya njira mayoragia atiriri ni aretha atumia aria mareraga na kinyi aria mangirira ngai kwaga gwithwo athuri niki by the way Kira Yesu araiga atumia metha ni guciara ni maretha ni guciara ngane kio nginya mainirwo atumia me mbere by the way hauri no ega tukoragia hari athuri atumia mari hari athuri matari hena party atumia mekaga okora hiona kihiko kirũgamagio nia by the way in fact no mandiko mugita atiri mutumia ni waka muci kimakagia mundu gitiga muthuri kiwa mutumia na no athokie no amomore Bible ndigite muthuri gerewe mutumia no amomore no ne matho no igua mutumia na hau ugite atiriri tigane gukiririria gwakwa o to gatigania tene by the way ututige to rainie muno ti muhuthu bena atoka muthuri kana maikaraga gwake atia no kana mutumia uria amuhoreragia na reke kwire ni ma no gaitu he muthuri wanyuaga okaga kaigeta ciana ciothe igoka gwitu ciothe
igoke gwitå aha haya agoka na kanyama akoiga karugirwo gake na ndukatice gucama arokuona ugicama kanyama kau agekirwo gothe thani-inĩ mwathani twarikago mutumia wake kari kikionaga niki gikionaga na nginyagia umuthi uyu bari onake ona kena mutumia horagwo na muthuri na ndoraga ucio karigwa uko na we konde ungiurire tene ona mutumia ira gutini mutumia no tika mutumia hatinangitio ni muthuri yes athia thitango akiuga ni arekera muthuri andu maigua ta mangimuria ndonjorie ni hatinangio guothe ucio kugo no amurekera singoraga Tuesday ukonoma we muhunjo no kona handu kumwira thie no no ambe kumwira we ambaume thie biu no akakwira ni muhunjita makano ndimwendete no ndimwendete kona ru haha atumia he grace muri tutari etura kwa ate magiro turuda namba kwa ikinya ria guthie barate magiro no ria roiga kwaje njigua moyo atiriri ni ndigutekiria ngoma kiko-ini giakwa one ndingethondeka ndi mundu ungi niye ngona uga kwihanda kiko-ini giakwa guku ndigauma guku twarikarire na Ngai ni kuo gutura guku nikuo tumia uria mathaini uria matha koguo akigeithike muno mutumia ucio rangeithire haria TRM na aria angi othe tucemanagia nao ndimoragia nginya maritwa no ndicoka kuririkana ni utuma mwana thuri ngeithikana utumia magutu ma tando nyonaga ona ndiire manjiraga ni ndira tumugeithire barothi no atumia ndira tumugeithire na ingetia jonana na muthuri mena mutumia ni kuigua riri mutumia oiga atiriri muthuri wa ni kuigua muthuri oiga atiriri mutumia wako no watumire ndimumenye ndakoragwo wekirite nyemo yanyu imagine koguo athuri aingi matumenyete ni undu wa atumia koguo atumia muri abata tondu kuri athuri matangitui tigane inyue Joseph wa weronege ndire guku ari atia nikuite ndege na hali iguru ndio na kinege na akini cio wote ni wale wako na Yesu tutire na uru Joseph wewe tiruga ati athuri ni uru tano ndio tukiri athuri no he undu atumia mekaga athuri matekaga ati taiwe tiga barothi my friend last week amekatwa mkono na habe na wako pamoja tu ndiraigua ona tigo guo tari kona muthuri batemirwo moko ni mutumia ucio ngire ku witike kanurege barothi ekuga ndo mohanagira muno ni atumia ona maundu maria athuri mekaga makarekerwo ni atumia mangimeka geria na kesi ndira sofaga muthuri aranyitire mutumia wake na tiagitharia andikiro message ni muthuri ungi kura hana kwa ngoma ngoma ukiandikirwo ati muthuri ngo riu ri mutumia njurite nie ndimuhiri maita matandatu kumukorerera na ndirio gwake nie ndagorereire ono mundu ni ndiendete mundu ucio ni kunyandike na guthoria rathoragia no marerera horia yagithigithanio na mario nake na ona dada umete nja ni guthorio na message irakorwo roje ni ndimuhiri maigana atumia mohanagira no muthuri ora munyita rimwe tu nyita tu rimwe onyiti ugo ithakiro ati uguo ni ati di ukisi ndikataro akahoga kaogi koyo ati muthuri no akona kiria uguo ri riu athuri mwana mutumia ndabati gukorwo ena kaundu takau ndakwira maundu maria arume mekaga makarekerwo kuru ni atumia mamekaga sikumatha ziaria tungire nao na ingi rera ati Dr. Kitonga rori atiri ikari gugu ndi ari go atiriri katarende gugu Dr. Kitonga karibu sana wera mero huko na mundu gaikaraja tokorona ke haha wamona average John K leo tare Karanja ore omwe umagarire ure wikuria taki ekuria taki ai tugetheria andu atake muno na bale meroragira na timu nene mekagira screen ni hago that's good me timu nene na akoragwo active muno online by the way muno ndukiru makire kuria ru no nginya ngigikati
Producer twakiria AC hapo gani twatheka muno. Gatutugidire. Aduru tatie na oru by the way. Niko ria tuona. No wega tukaragia ma tando ndo ria wiho. Ugathie na mbere. No yani tukira ginya atumia. Wakinya mwana uri onge ninge Satan kuhuthira ri. Ahothagira atumia muno. Of course. Ahothagira atumia. Atiriri Ngai ni aroneka akihuthira atumia muno. Na Satan ni aroneka akimahuthira muno. Japio. Taru atagitumira mundu mwako guithie. Ogete. Yego gwo. Tu ni no ndumira ta mundu mwako guithie. Yedo. Gwo gwo. Yule si mundu mego kwaje ukwambiriria ha nikiona tira hizi mundu mego compromise nginya kiroho acha ona he alume makaria muno aria tuigua magithikurio kuria Shakahora ni kurigwo muno athuri acio ma convince rotia ni kurigwo muno ngocia ungituria muno ri ngocia makoma tore tukure atumia of course kona mutumia ri ni mutumia he kaundu angioka kuiguithie ndoria thuri aria manyendeire buroti meragirwo ni atumia ao ona remo kete kainda thuri ni ri ni odero njuke yera atiriri ni ona ndigo kwira atiri to nderenda kwiyaria no kamuiru gete uguo mutumia ene tendo tutakefao cia muthuri ona ndore makonetwo muno no atumia baithe ni atumia atumia ne mari kaundu kau ga tuika convince na ihenya nikine mahehejekaga na ihenya ona magiye tungana mundu online oresi tauni igana ginya mahegise tukinya online tando watungana mundu akoro ni hoyagira andu na oya namba yakwa okona ni athire ndamui ona ndire muigwa ona ndamenya arutanaga atia ni athii kuriwe ona heart break iria nyingi itie na arume ni heart break arume unajulia tereri kwe mundu rume singo tigarite singo mundu rume utarandeti handu ni arugame ogu handu kirindi tukuru ni kurugame mundu rume arugame ogu ti murokejeria te mundu rume akwirwo ajagia hau mathiko-ini ati gwetha mundu hau mathiko-ini ona mostly kirindi ukoragwo na mutumia tathikitwo ri muthuri one ta arari na andu araragia ngagia na ogu ni arona ta mutumia guthie itaigua ati kwanza ule wale GSU athiria ati Shakahora no kuigwo muno mustrikiria convince ro mutumia to na mutumia ndio convince ri ndio kumura kindu to utego bagite ati uguo arako gwithi ati eyo ni ndugata ya Ngai ma ndugata ya Ngai ta tiga kwereria ndugata ya Ngai ni tuthii tukamione ta maka kihiko ni gikurugama nawe wakione gikurugama ri na rakenda kirugame ri ugi aguthii niki ono ngoro ari faro nyingi ona nginya kanitha-ini ocineana gono atumia baithe ni atumia ona mutumia ngithia oro handu hone no arehe andu thangiri imwe baithe ona tiga no kesi imwe na ndire amenya wega muthuri umwe arifaira mutumia wake kanitha na we ndokaga muthuri ndokaga no ni arifaira mutumia wake okage kanitha-ini no ndecie muthuri ucio natuthigagiria muno aria na mutumia wake okage no we ndathiaga na nituri uria niki athuri metigirite kanitha uguo no me het na ni goka kumechabwo hindu ege ngoretwo gichabwo boro no me omuthe ginya ni koratuka ati ni kanitha ndatigire Ngai ni gwa tuna soroga ni ugo ni ndatigire kanitha no ndatigire Ngai by the way ni soroga ni jigu ya gite muno na soroga ningi koretwo giteithia andu ati kanitha ni ngoro gutire verse yo thini wa Biblia gutire wame no ke ujire haya kana tigoro ya mundu verse yo tukiugaga uguo tondu ni kuga mugaga no ni muhitagia tandu kanitha ti ngoro kigo kia mbere ku kanitha kugwetetwo haria le makura hunjagio ri I'll build my church hau ni hokigwetetwo ri mbere I'll build my church ecclesia ni ngwataniro ya andu aria mure kigo ecclesia ni ngwataniro ya andu aria mure iyo niyo kanitha nona na kanitha ri ni mwiri wa Kristo ni mwiri wa Kristo kogo Frodio ngejera ati riu ni ndatigire kanitha uranjera ndatigire mwiri wa Kristo kogo no akiumire kwi Ngai tando Kristo no we Ngai waumire kwi Ngai
so koguo rega storata jika nigoka nona farothi twakira maundu mangi doctrine ira hujio haha andu meko higeso nwega sei nyingi ona hega sei nyoni ekandikitwo Facebook ni mundu fulani tekugweta na kahinga muno ni kuguonia nona no tone ndo mundu magiria ni nyona maundu maria aragia ri dina maka muno nona thaici ndireru kuria Bible rathukio ngaje gucokia anja Troge ginya soda nayo madere ndekagira nyumba ri tuna wife ni so tokera nyumba twacokaga icio ciothe tando turonire riri kwe maundu mangi marario makirwo riu taru nona farothi ona wetha ici ungiwe kanitha ni ngoro na ningo kahana show twandikite hari iguru kanitha ti ngoro tukana cio andikite uguo kanitha ti ngoro tondu matuyo magiririe te kanitha ni ngoro ya mundu ko na toro uguo ndungihota we wike arafu andu mareterea maigue korura kanitha mundu kwega ni nikio ndacitigire that's it ureterera tu wigue kaundu koru tigo uguo kanitha ni biashara ni biashara nikio ndatigire kumithie no farothi twega atiriri tutaririe tone atiriri kurigana ngairi kanitha ni ngoro na benefit ya koro kanitha-ini then farothi ukikara uguo wikeri no wihote wega no ikara wikeri ndukwenda kwigotania na andu reke no wihote ona riu na ndireri andu atiriri muna mandu kumugita ni kuri favor with God and favor with men farothi umuthi ukoni ukwihota ri bas uiga biashara yaku ri tondu tiri ukoragwo nacio ri no ukakugura mini ni unafatara andu ni unafatara by the way nduri hindu ngihota uragifatara customers ni ndi muhunjia thaici farothi na ndina grace ndinayo no ndiiganitie niki tandu riri mwana wako ngirwara ri ni unafatara ndagitari sure mwana wako ni arathoma ni ndirafatara mwalimu isi nao nego thomithio ni mwalimu tandu ni ndire mwana ucio koguo kwina mundu ungi urafatara wina grace tofauti riu we hawe na platform we haha iri twete platform haha nigetha tukinyire andu itangimakinyira na platform yakwa niki tandu hena grace we nayo itari no ndingiwa tiri haha ona ni ndire fatara waruthi tandu ni mundu moici oguo uri eka ndarikirie agire ati ona yakwa no indeithie mwire athi hau yakirira hau ona ndu atwekaga ndaurikirie mwire atiriri athi oguo grace ni tofauti barothi andu batia in fact in the first Peter chapter number 4 ogithoma from verse number 7 ginya verse number 10 ri bado kumugite wega wa Ngai ri wonanetio na njira nyingi ko he mundu thaici ni mwinjiristi he mundu thaici wira wake ni mwarimu turuke andu thaici farothi ungimarehe ha show ndugecire marutane tani tando ti arimu of course ona injiristi na mageni gutuika mwarimu mwinjiristi ni ugotuhingisa tando mwarimu no nginya thome Bible mwarimu no na aria manageria gutuika arimu tu no turakimona kugeria gutuika ndungigeria gutuika yes aria manageria gutuika maenda ba gutuika so frustrated na no wega frustrated mwete no wega kuwitikira aiko we muhunjia nduri mwarimu korwe muhunjia aiko we apostle korwe apostle aiko we prophet korwe prophet na ndukeite munabii utari munabii to no gutuhingisa guku uri tuhingisa guku atwanjirire no korwo na ndumiriri no ndi munabii no korwe na gift ya prophecy no we ti prophet shokera uringi no korwo na keheo gya kurathaga no we nduri munabii farothi kuratha tiguo munabii no kwena ona takeruke ke ngomaki muno farothi no toka ngwira kindu kiri ragerera that's not a prophet no word of knowledge na no word of knowledge but dire na office ya prophet no mundu okaga umuthi thaici ati agathi online kuga ne ndira andu maundu maho okay to munabii that's a word of knowledge that's not a prophet go munabii that's an office don't joke with that office that office is dangerous that office ina maundu maingi muno kira tuka munabii ri no akona word of knowledge in fact kiri andu metaga ati kuratha tikio kuratha farothi tege guthakie word of wisdom iri aragio go maundu maria moka ri ni tofauti no nabii gift ya prophecy ri tiana gukuja gift ya prophecy ya kanitha for edification for comfort na building up of the church ni ya kanitha word of wisdom ni aragio naja our word of knowledge no mundu no kaya toni ari word of wisdom kana ari word of knowledge ugatukana munabii ni kuri wena kigo kia ugi wena kigo kia umenyi
no nduri munabii na kuga no aratha borothi tuga onabii were fo ithathatu na ndio kautareria ha onabii go cigana ithathatu hena word utterance he mundu tuikara ha tohoe borothi tohoete uguo wigwaritie kanitha mwathani arauga ti munabii Namaka. Neki wararia voice utterance yarerie kanitha na areria andu no we no ikare ha wisi mundu cikuma hoje kumwita munabii ndoge muta munabii tando wandu ucio na ruko ni ko conversation iroka na nikana nginya andu ingi ne bana higisa na rukire mari takanitha tikio kanitha tando kanitha ti nyumba taruki to madino akire kano kire kero ri madiko mugete kanitha kediko dino foro kedekera Philemon uga kanitha ro tuganaga gwa kumuci nuga rugatia kanitha ro tuganaga gwa kumuci ndiruga kanitha ati utuganaga gwa kenyumba the church that meets in your house kogo house yake tio kanitha andiro moka ko nio kanitha na nikyo matu kumugita hari adore kana tatu mariri mwathani hau kogo gwataniro ya docio nio kanitha ti nyumba gwataniro ya docio amure metitwo amure kanitha tikuweta wetaga gwataniro ni tukweta itaga matu kumugite tuhanditwo nyumba-ini ya Ngai tuwe wihandaga ungihanda handu no ke munyura ono ngitwo ni andu borothi ria ndogeta niguo maramakire muno ngimana nona tha ici na niguo coka ri haha itekumaka tugakora mu iguru ate tugakora akora amwe iguru niguo ndauga tugakora akora amwe iguru andu ngi makwire mari agadu muno he mo tugakora iguru tomake muno tadu mundu ucio turite we borothi ni muru piu ni muragani mundu ucio na ni kimaramari no mundu ucio atanakua atanatuikana agetikia Ngai tanu mwicirio wabiro mutharafaini ri aria mamwambire ri mamenyire akweki tiga nithio twandikirwo haria niruka tukamenya ni maranirie na Jesu ri omoya akwire ki amwici ha Samsoni aria mamoi gukua gwake na ni tu nginya hindi ona akuriro kwa mumaraya akuriro maitho make akuriro kwa mumara brother yuwa kwa mumaraya ona ne atuonete athiete itura burani kuria makoragwo nona nginya haero muro tukotha thita ikora na gate ci itura omanya yarahuka kwa mumaraya yarahuka yathi na gate ri yacoka yathi kwa mumaraya ungi nino ni Samsoni no agithie gutuikana agetikia Ngai if kuria hibire ni gukari kwa jamba cia wetekio ati ya ujire adiri jamba ino ni jamba ya wetekio ma jamba ya na ni jamba ya umwiri ino ni jamba ya umwiri no igithie gutuikana ikimenyana na Ngai so kwi mundu tha ici tui atere muru muno no mundu ucio ikone etikirie Ngai ndagika yake ya mwiso tamaka tukamukora iguru we haya koguo kanitha ti ngoro ya mundu na niko na topic yu na kuhota kamuno Thursday kanitha ti ngoro ya mundu ningatareria makiria na ndongiwa ati ni kanitha na ndauga ndogocoka kuga ati ni kanitha ndatigire ti Ngai ndatigire ningakonia uguo ni uru tucui to turahuthirwo ningakonia ati iru ati kinya mahoya makwa mahoya ma taruthini wa kirikaniro kieru mahoya maku no manyitwo ni maroho ningatareria uri ceremony igaga that is being ignorant ni mo Cristiano very ignorant tewe wa gase inkarutwo ni mundu wa thi ukambia ukahuthira ndu ikoimire ha na koimire nao na gatirie backing ya alafu Fodi tukemberia shore tuke turajiriria ri mwega ndo bamenye tiriri he ando guhoya ando aria me haha na moka kwirorera hingo cindo igwo kiwethe kia hujio ri kona roho wa berea ando berea ri maigwa Paulo hujia Paulo uri wandikete 2:30 New Testament magathi gusaka mandiko-ini uguo Paulo aria nema nega gusaka mandiko-ini atiriri iyo marutani macio ri Bible yugete uguo niguo mandiko matu uthie kute komakani no hujia ti weturie mandiko-ini o ne makatima Taudoka base doctrine nakavasi kamwe wagana wanyita we ndecire tuli ya ndaika cia mbere 20 yes kana thate tugatukaria maundu macio makoretwo magithio we will not be ignorant na maundu macio marario online to the more marario na the more twina ruciero ruretwo Gen Z
the more gwitikia matuko mego kamuri ethaga andu kanitha-ini mukaga na we mundu ucio ndi honorable barothi angioka igwe barothi aria ga statement gaka agacokere ringi gacokerwo ni andu atano na ndakaiguite gaitario ni mundu ungi ne ugetikia utarake ngumakie nuona Sunday jenzi ingi matikoragwo kanitha urogerera Uhuru Park makora maihurite ogwo makirecord TikTok na makihura mbica thati town center tha ciku ihuirie andu ingi muno marahura mbica Sundays ungithie na guku hari muru na guku macani-ini ora makora maigite ngari ihigitwo mirango yothe makinywa njohi umuthi o niguo kuhana andu acio ra expect magoka kanitha ri ino ya andu ya gukinya kanitha itigirwo andu akuru borothi no menekere kwa utari umuthi niki mahingikire kwa andu thaisi matathia kanitha ni kuhingika na toroka hau kende he biru igire na ihenya tuigire wakioke muthenya wa umuthi tundikwenda orwo ni ndagika ono na imwe tafadhali no rugamirwo ni Express Terazo Center nguthicia wikiri wa Terazo thiini wa bururi witu wa Kenya kuma Obusia guthie nginya kuria mwena wa Githumo guthie nginya kuria mwena wa Mombasa guthie kuria mwena wa Kilifi guthie na Nyuki guthie Isiolo guthie nginya kuria Mununga kaunti ya Murang'a gutire handu Express Terazo etararangithia maguru thaici mena thoko nene muno marathondeka kuria mwena wa Busia gatagate ka matura maingi ta kuria Kinungi kuria Naivasha kuria Naikuru kuria mwena wa Eldoret gatho nyingi muno makiria kuri customer itu othe kuma nja wa bururi nginya guku Kenya asanteni sana aria maraka makanitha ni matuhete mawira aria maraka apartments aria maraka flat roofs aria maraka manyumba ma guikara hostels mafegi aria maraka petrol stations aria maraka go downs aria maraka mashukuru kou othe ni gwikira gwa Terazo na wira muthaka muno tocio rona house screen ne niguo mararuta koguo wira ucio rona house screen ne ria we rafatara gwikirwo Terazo urafatara kuingira nginya kuria Google wandike Express Terazo Center kuria thiini wa Google na ni ukuona wira uria wothe mararuta ngithi YouTube ni ukumakora TikTok ni ukumakora Facebook ni ukumakora Instagram ni ukumakora tondu mandandukite gutigirira ati handu hothe meho na ni maronekana ni undu wa wira muthaka mararuta mari na duka nene muno makiria haria Eastern Bypass ire ya Kamakis o haria Karuguru mita magana meri kuma RFH Hospital ningi no ukimete na namba ino ya 0798 0798 na ningi makiria ya mothe marakurehera material na magacoka magakurehe marakwenderia material magacoka magwikira installation na mari na rori ya gukurehera material icio handu hothe thiini wa kona ciothe cia Kenya namba cia thimu ndakwira ni 0798 0798 mahurire umuthi ndekiririe na kuria mwana wa Malindi twina project nene muno makiria ya kugegania ere barabara ne hutitie rami na turamendia ta kuheana 250 na ekomeire rami ere ndagika less than 1 minute kuma tauni ya Marafa na toro uguo tu ningi kuma haria Rev.Cephas turari uhoro wa ndagika 26 kuma barabara nene kuma highway nene ya kuma Malindi guthie Kilifi we are talking of 26 minutes no ngirora ningi kuma hau roine ro guthie kuingira within town center is less than 15 minutes kuko ne handu hakuhe muno na toro uguo ningi no wego menye guku kwina thitima maine ma tap na ni kundu kura bebe marigo na indo irige kwena majirani and everything mudo ni utinangetio 50 by 100 no gacoko kairigirwo na turawendia ta kuheana njokerio ringi tondu mugunda wira miguku nduhutekaga tugikwenderia 250 urihe na mieri 3 kunita gukuhe tugikwenderia 300 na installment urihe na mieri 4 kunita gukuhe deposit no ciringi 100 icio ingi ukirihe ihinda riu ndakuhe na no wego kimenya ati thogora ucio wothe na inclusive of title deed akoni ukwenda gwikirie mafu nigetha wigwatire handu haha namba cia thimu ni 0798008008 0798008008 courtesy of Maliland Realtors Limited we otare waigithia Malindi tigirira no wagia na kindu kiramini tondu wona wagia na kanyamu kiramini ona ongega gukahũthĩra mwana waku ne akariga gukaiguonete kabere ati ukagura kindu kiramini koguo ni ihinda riega wigithie kuria thiini wa Mali Pwani hindi no turathie na mbere na kurikiria project hiyo so far 41% plots ni nyendie na no wego nawe tuike ati ni ukuingira kweko ni kwenda mabu jariria inbox nigetha nguikiria oro riu wigwatire mburoti 2 kana 3 handu hau deposit no ciringi 100 no ucitume before turikitie show maundu macio mothe makoro memega tucokererie guku studio
Yes. Rodi toka muthenya umuthi kwaria topic ndito. Na ndaria ndenda kwaria topic ntando kwina andu ingi muno mahorire thimu. Kuja muthio ndahingirwo ni. Ndahingirwo kuria ndutagira wira, ndahingirwo nginya kanitha-ini, nikio nginya tethia kanitha. Niyo ndindete maundu mahunjia, ni mahingiria hunjia. Niyo na maundu maya njiguaga ri, ndienda kumathikiriria. Ndakehingirwo. By the way na niwega twambe twire andu ani sorry. On behalf tondu ithuĩ nĩ ithuĩ aheani a kiugo. Rĩrĩa kũratuĩka nĩ mahengirwo nĩ ahunjia. Ona ithuĩ tũrĩ ahunjia. Na kwaje gũthũkĩte barũthi tondũ uga ũguo. Mwenye mũhunjia mwahĩtia, twahĩtio the. Of course. Mũhunjia mwahĩtia, korwo in quote nĩ ahunjia. Ũguo nĩguo mahana, ũguo nĩguo makoragwo. Akwaje ahunjia Kenya. Yes. Nego kahau gukere kinya ndo mahigiro ni ahunjia na futhi nigetha tige foundation ni njega ri reka tobe tuthome twajiri Matthew 24 Matthew 24 katwaje muharu inyanya na futhi juge ritwa kuhingwo ri gitagwo scandalon ha haumite ritwa scandal no to scandal origin ya scandal the Greek word is scandalon hare tumite kiwe hegithu gutoka scandals scandalon keminete a trap or a snare meka mutego na toka mutego oguo ni takaria thamaki ikagirio nigetha nyitwo koguo hingo ciothe urahingika ri ni mutego rikiri no mucukani nigetha kunyite no ya kwimenyerera no unyitwo ukorwo he handu guthiaga uhingike wage ukinye level fulani ketwone na ni wega we urerorera make sure tondu no korwo he mundu tarerorera na hingwo muikiria ri ona ukire mundu utokaga show ino ni tauni ahengirwo ni ahengirwo muhengire kana igure kiondu kia gwetwo teketi uguo akihingwo muikiria ringi nigetha erorere yes tugerie kumurescue tondu ucio wari mutego na ndakora fraud niko konia thimo na mera thimo yugete gutiri mundu muru ta muroitha wanyu wahengirwo ni muritu muno kumucokia gukira itura gwaka no menya kanitha yurite ario na ari gawitu mekeni ironda mahengirwo ungehengirwo ni muthuri wake ungehengirwo ni ciana ungehengirwo ni wa praise and worship ungehengirwo ni leader wa mama na choke jugi yo yes no hengwo ni andu ari angi othe no kuhengwo ni mutumia kana muthuri waku ugatiga ngai rugo guna angemahengirwo ginya ni ngai gukire mundu mutumia urahuria muthenya ira ajia mwana wake ahengirwo ni ngai ginya umuthi augaga ati ngai endaga ndenda maundu makanitha ndenda maundu makihunjio in fact nio ngai no maundu mangĩ ndenda kũmaigwo na hanini ndetikĩtie maundu macio make tondũ ngai nĩ amũhingire tondũ mahingirwo nĩ ngai no mahingirwo nĩkĩ ati araugaga ati we mũnini nĩ arĩpirwo mũno arometio atano arogia mamũranjĩrie atĩrĩ arogia atĩrĩrĩ mam ngai arĩkũ na ndari munini na ndangĩtirire arĩkũ ahingirwo nĩ ngai gũkĩra ndoe thaa ici metĩkĩtie mahingĩtwo nginya nĩ ngai matũrĩte kwa ngai na matirĩ mahika na mahingirwo nginya wanyũragio kwao gũkĩrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ kwanja we ndenda kũigua mũthuri wake ndenda kũigua maũndũ ma ngai nĩamenya atũrore haha mũthuri wake ndenda kũigua maũndũ ma ngai tondũ sisters ao metĩkĩtie piũ na makinyie mĩaka 50 no matirĩ mahika ruo rigagwo atiriri ka ngai atarona ni meimire ruo hingitwo ni ngai kwendo mahingitwo ni ngai mundu agetikiria ngai ati ni ekumuhe wira na nginya akaga gutharia na boss no agafutwo wira na mundu ki watharia na boss akaga promotion na nginya thaa icio uri okuo we ndari ona wira ungi na niko arũgamire no thingu ni ahingirwo ni ngai kuri ndo nginya thaa ici mahingirwo ni ngai ona Jesu akĩaririe gutikanage mundu kuhingwo ni tandu wakwa agithire kwa andu makahingwo ni tandu wake ona Johana Mubatiria kihingitwo ni tandu wa Jesu kuri andu mahingirwo ni tandu wa ngai tandu metereire mwathani yeke undu fulani ndekire metekeire mwathani ati mwana wako ne gucenjia na agikua kuri ndo metereire mwathani maheo mwana ko kaida kanene to he testimony ndira henaga haha mutumia for 17 years wetereire ciana agiaga kagia mahatha ndaikauma tajira mundu tocio na turite kwa ngai kade kuhingwo kuri ndo expectations yao stiatwekire mate ni mahingirwo ni ngai so andu to andu mahingaga kwa ndo mahingirwo ni ngai tandu metekeirie kuja makihoero magetekio ngai yake yakohingia kimahinga ngai kariki kwa ndo mahingirwo kinya ni ngai thaici matiera kuigwo kihunjio nie ngeo andu ukamba he mutumia anjirie nie tajira ndireterire mwana ngai aritikirie mwana wako kwi niki ndagia arakuire niki akihingwo ni ngai kwa ndo mahingirwo kinya ni ngai
so kuhingwo go gutwara riho waguo to kwa mundu kwi andu mahingirwo ni Ngai tando ha andu metikirie Ngai na Ngai rekire ta njira ndande turite thingu kanitha-ini na ndio na mundu akomiuria na nirorio ni andu na gukukiria he mundu ndirake meire muno ajite ati ni eterera Ngai muno na mundu rora muria ri ni mundu tari muhonoku ona ni abangite kuhinga after mieri eri Ndio mundu ni ahingirwo ni Ngai tondu na Ngai ni ariganirwo niwe gukiri andu mahana uguo ona no anaginya ndo maraturore ha maruthi gukiri andu ha mahingitwo ni Ngai ati Ngai wetikiririe jiwo wira niki ndeirwo niki wetikiririe ni hindi ndahika muthuri wakwa rori uguo niki na ni hito ikania wetikiririe uguo niki hindi ndahika handu enjoy kihiko giakwa muthuri agekua ona tuthikarire meri eri mwathani wetikiririe niki makwanja teoma mwahikani eni kana mwahikani auna mutino ginya thaa ici ndahota kurutera wira uria rutagira kana first born wakwa muthomithia the university orago tikanero ni kesi ire githi yes ya mutumia na muthuri maoragirwo ni mundu wa wira ta imagine we mwana wa muci ucio yes we ni we wandikeirie aciari mundu wa wira ndona hingo Frodo no hora ko higwo guti mundu tahigitwo no nginya turari ati mundu tamuhinge na tukahendio mundu ni muhinge okondo hingitwo ni Ngai ni hingitwo ni mundu ungi kana na we ni wihingite to ni guku ni level cia kuhigwo hena level cia kuhigwo cigana ithano cia kuhigwo we no wihinge we mwenyewe gukuonia no wihingwo nginya ni andu gutira andu mahete mundu tamuhinge kahigwo karigwo niki wathia ati hau taru ni igana haha mahingirwo ni athuri ona atumia ao makirigania na kanitha ona tiga uguo mundu ahingirwo ni boyfriend yake akimena kihiko nginya thaa ici na hingirwo thino relationship yo nginya thaa ici ona garume othe mahana uguo hena ga scenario njire gukorwo na kohoye ka muthuri ni athuri ni mambeti kungora yukana muthuri agicea no ti othe ni anini muno murakaru muno Mafida bidore mutume ku mutarani tondu ajirire pastor itu no uratunyitithanirie no ni arenda mutumia wakwa yes tajira muthuri ucio ni agacoka kanitha yes ndagicoka ni ahingwo ni muhinge na to make the matter worse yes agicoka kulan pastor ni endeta mutumia wake kugo na akimanyitithania ri no formality so kemathie na mbere na ndo muhunjia ni athakire mutumia urite tajira kada kuhingwo Jikati mundu ucio agetikia kanitha kanitha-ini ri mundu ucio atangeteithio ni ahingirwo furuthi kuyuritie andu mahingitwo he mundu nginya ukaha gutithikiriria ndakwa ni ahingirwo na ringi ahingirwo ni mundu o mathikiriria nake akimuhinga gukire ni mundu ahingirwo ni murata wake tandu hamwe hokete wira-ini agicoka akimurugia wira-ini kihingo ni mundu ucio andu maturite na ironda cia kuhingwo tathoma maandiko macio tuna maandiko maruga Mathayo 24 verse na Frodo ndo maingira matemu hau mbere na ukandirikania maruthi tugacokia ha mundu ingina thaa ici no gatukanitha ni ngoro ya mundu o statement ye tokoro twaruga na nituga kanitha ti ngoro ya mundu na riu ndari zangu kanitha ni asa toika kanitha ti ngoro ya mundu hatire master thiri wa Bible hatire ni woka twako twatheria rewind show ino thikiririe kuma haria mbere kanitha ti ngoro ya mundu ti ngoro gutire master thiri wa Biblia na tukahingia so statement yo arutwo ni andu gutire master thiri wa Biblia kanitha ni ngwataniro andu riete no ti ngoro ya mundu Mathayo 24 Mathayo 24 ajiriria muharu wa 8 no ndira muharu wa 10 no reke twanjiriria hau nigetha tuone maandiko mugitamathiko makaurigiriria andu makahingwo muno tathoma igwe maundu macio mothe ni kiambiriria kia ruo maundu macio mothe ni kiambiriria kia ruo rwa mundu wanja akirumwo agie mwana ri otaro mundu wanja akirumwo nigetha agie mwana ningi ni mukaneanwo munyarirwo ningi ni mukaneanwo na munyarirwo na muragwo na mumenwo ni nduriri ciothe ni undu wakwa Jesu Kristo arera arutwo ake matuko makurigiria gukahana uri nginya makamenwo na maneanwo ni tandu wake aru vasu ngene horu ndirenda hindi ori
Andũ aingĩ nĩ magatiganĩria wĩtĩkio. Borothi thomere no tondira mĩo nĩ tũkũhĩngĩ sana. Nĩ ndĩmwe kiugo na nĩ. Ino nĩ njega. Nĩ gwĩkĩte. No. Ngũcirorete kĩrĩa irahũthĩra kiugo kiugo gĩtarĩ kĩega. Na nĩ wega andũ bata ona kĩhũthagĩra cia thimũ korona ĩno. Korona ĩno. Tondũ hena nyingĩ cia gũkũ thimũ-inĩ cihĩngĩcanĩtio mũno. Mwarĩ ikomi. Mathayo 24. Mwarĩ ikomi. Verse 10. Yes. Na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio. One nona ira ndona rĩu ĩwe ngĩndĩrĩ nĩ ngĩkwaragia ũhoro wa nĩ magatiganĩria wĩtĩkio. ithe ndĩraigua ona ikuhanĩrĩiria ĩkũgĩrwo nĩ ĩkũmĩrĩgwo atĩa atĩ na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ no naigua nĩ kĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ matukũ ma kũrigĩrĩria andũ aingĩ nĩ magĩkwo atĩa nĩ makahĩngithio mũno ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ. So kuo nĩ wahĩngwo barothi rĩ ũneanaga mũndũ ũrĩa ũngĩ tiguo kũhana ũmũthĩ ũkahĩngwo nĩ barothi ũkamũneana kamwanĩka agĩkũhĩngire ngakũhĩnga ũkanyanĩka ĩni maandĩko hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũrathi matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkũria andũ aingĩ nĩ makahĩngwo wahĩngwo rĩ ũkamũ thoma hau rĩngĩ harauga atĩa na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio. Hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio. Ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ. Ona mũndũ aneane akunyanĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo wahĩngwo rĩ ũkamũkunyanĩra. Handũ ho muohere ũkamũkunyanĩra. Na anabii aingĩ a mathaara nĩ magokĩra. Ũroraga pattern. Kwambĩrĩria na kĩ? Na kũhĩngwo. Kwahĩngwo geka atĩ ũgakunyanĩra. Wanja gũkinyanĩrwo rĩ mũndũ atuĩka mũnabii wake o mũndũ nĩ mũnabii kuma hau. Ndĩrenda kũigua rĩngĩ rĩu ndakĩhĩngirwo. Rĩu nayo tuĩkaga mũnabii. Bũrũri tuguo kũhana thaa ici. Gũtarĩ mũndũ tararatha. Ndothi TikTok. Ũkora mũndũ othe nĩ mũnabii. Nginya ndigwĩra nginya kũrora thiũ kũraga nduma ya ndũkũ ithatũ. Ndĩigua barathi ndari gũrĩka ndaiguĩte hau. Nditamaga ndimĩiguĩte. Ndoria me haha. Nĩ metarire nduma ya ndũkũ ithatũ 2025. Niĩ ndikĩmĩoe ndikĩiguĩte tondũ nĩ ndanjarĩirie ũguo. No kwĩna nduma kũratuĩka roga kĩ. Ona ndĩrigua kinya Jesũ nĩ anoka September ĩno. Nĩ gũkũ kũratuĩkĩte ndĩiguĩte. Ndĩiguĩte nĩ anoka September. Nĩ ndaiguĩte mũhiũko. Hakauga atĩa hau. Na anabii aingĩ a mathaara nĩ magokĩra. Na anabii aingĩ a mathaara. Koguo kwambĩrĩria na kũhĩngwo andũ mahĩngithanio makunyanĩre gũkĩa anabii aingĩ a mathaara na nĩguo mahana rĩu na mahĩtithie andũ aingĩ. Na meke atĩa? Mahĩtithie andũ aingĩ. Ũguo tiguo kũhana. Anabii aingĩ moke mahĩtithie andũ aingĩ. Tondũ we ũroka ũgathikĩrĩria ndarathĩrwo mũndũ ũcio ndaragũbundithia kiugo arakwĩra tu ũrĩa ũrenda kũigua akũhĩngĩcie. Koguo twĩrwo matukũ maya rĩ aingĩ buruta macokere mũhari wa 10 nĩgetha manyite wega. Mwarĩ ikũmi. Na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio. Ona mũndũ aneane ũrĩa. Efta hau tũthiĩ Luka 17 mũhari wa 1. Luka 17 mũhari wa 1. Luka 17 mũhari wa 1. Ndũkaume hau thikĩrĩria ũrĩa maandĩko marauga. Luka 17 mũhari wa 1. Haha ũrĩa maandĩko maratwarĩrĩria ũrĩa marauga. Nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ. Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Gũtirĩ hĩndĩ maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Koguo barothi ndigũkũhitha ũrĩa show maũndũ ma gũkũhĩnga no marĩũka. Maũndũ ma kũhĩnga no marĩũka. Ndanda ũrathikĩrĩria. Jesũ erire atĩrĩrĩe atĩa? Tamethomera ũrĩa merirwo. Nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ. Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Koguo meaning nĩ kũrathĩtwo already maũndũ marĩa makũhĩngithia andũ arĩa angĩ rĩ no nginya marĩũka. Koguo ona wageria gũikara we wiki ũguo ũrakora kĩondo gĩa gũkũhĩnga. Tondũ marathiĩ no magoka. Ona waikara nyũmba ũtekwaria ũkaigua kĩondo gĩũkire gĩa gũkũhĩnga. Ona waikara wĩra-inĩ ndwaragia na mũndũ ũrakora tu gĩa gũkoria wĩra-inĩ ũkahĩngĩrwo kũu wĩra-inĩ. Ona waikara kũu kanitha-inĩ ũkahĩngĩrwo kũu kanitha-inĩ. Wĩgũ ndũkwenda mũndũ maku ũthiĩ we ona wĩiga gũthiĩ kũrĩa online wĩthomagĩre ona ũtekwaria kũu ũhĩngagwo ũrĩa kũu. Ugathoma comment igakũhĩnga. Ndagera macio nĩgetha andũ manyite. Ndikare maranyita ũrĩa maruga marauga. Jesũ oigire atĩa? Nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ. Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa. Gũtirĩ hingo. Atamathikĩrĩrie. Gũtirĩ hingo. Maũndũ marĩa mahĩngithagia. Actually mahĩngithanagia. Matagoka.
Koguo aramaanisha atia matuko makurigeria andu ni makahingwo muno tondu maundu maria makuhingithania ni mokaga so gutiega tondu to gukuhinga muturire uyu kana we muhonoku kana nduri muhonoku no urikora kiundu gia gukuhinga na tatiga Johana 13 mahari we mwe ke pastor no vasi sigire ko oi Johana 13 mahari we mwe Jesu akuga atia ndamwira maundu macio niguo mutikanae kuhingwo ini no igorego Jesu arera ruto wake amera maundu macio matikanae weka atia koguo ne menya no mahingo na ni faruthi ndira ndo maundu maya nigetha matikahingo tondu maundu ma kuhingithia ni mari ukari he undu urabatara kwira ndukahingo na mekuona ni maingi aya meha no tari wahingo oya meha ri no tari wahingo na ni ngukuoni ure mundu ahinga kwa raithi muno tamacokerere macio ruga atia ndamwira maundu macio ati ndamwira maundu macio niguo mutikanae kuhingwo macokere maundu matiringi merwo atia ndamwira maundu macio niguo mutikanae kuhingwo nigetha mutikanae kuhingwo koguo baruthi onako ni kuroka maundu ma kuhingithania ndubati kuhingwo riu hau niho thina uri tondu Jesu ruga ati ndamwira maundu ma nigetha ndugeke atia rugama Mathayo 14 muharu 3 na 7 Mathayo 18 tiga verse kamwe tuga tukere topic itu no ginya tobe turi foundation nigetha mundu oka kuria ciuria already ri na tafadhali tutirathoma kirikano kire ikuru twathoma kiria kieru mundu mwana matotiraria ati matiari thikirikano kira ona matiari tiro mundu ungi mari tio ni Jesu we mwene ni Jesu rauga nwega wewe hana ni uhingitwo ni ukiro wega muno ni gwika haha na ngikoni uyu mundu wahingirwo mucire mwira uka nigetha ateithike Mathayo 18 muharu 3 na muharu 7 6-7 rega atiriri no uria ukahingithia kamwe gatwa na tutu atureke katia uria ukahingithia uria ugekatia ukahingithia kamwe gatutu uburothi ukihingithia mundu uhinge mundu umwete kitu mwathani thoma uria mariko maruga no uria ukahingithia kamwe gatwa na tutu oi uria ukahingithia kamwe gatwa na tutu njitikitie ni agereirwo ni kuharukio ihiga rinene ria githii ngingo mundu riku uria ukahingithia kamwe gatwa koguo mundu akuhingithia ona fati wike githii ngingo kandi kanitha-ini kandi kihiko-ini kandi online kandi bururi-ini arafu marako maguga atia hani harito hariu ni agereirwo ni kuharukio ihiga inene agereirio harukio ihiga inene ndakahingithithie ingi ria githii ngingo ahorokerio haria hariku iria arohora ucio ni muhingani ngai ndiraga mundu rahinga andu aria angi na niguo kuonia handu nginya Paulo ugire ati angiria nyama amenya kuria nyama gwake niguo kuhinga barothi no gutiga kuria barothi ho no anyita ri ingimenya kiria kihinga barothi ndibati gugika ati ahingwo gwika uguo enda kuhingwo my dress my choice ati hingwo enda kuhingwo mariko muga we urahinga mundu uria ungi tathoma hau agirigwo ati mariko muruga ati basi wengi we atiriri kai guku thi kwina haro guku kwina haro guku thi guku ti iguru guku thi kwina haro ni tandu wake ni undu wa maundu maria mahingithagia koguo nikikira tuma kugie haro ni undu wa maundu maria mahingithagia kugite haro ni kibaruthi andu maundu makuhingithania makira maingi muno marehete haro muno guku ona mabururi marakihingana makambia bara mahingana biu ona nginya MP marakihingana riu nginya ngigwite MP muhinge nginya gatora cira kiria marahinganire mundu muhinge andu kwira haro guku Kenya andu ukigwa nginya mundu ni hingirwo rio nginya brother ungi ahingitwo muno ni mbica yake ya mundu wake kuyo igekirwo kiria ati mbica ya mundu wake andu mahire magoti-ini ni kuhingana andu marumanire ni kuhingwo kiu nginya mundu ni athire online ni arumanire tondu ni ahingirwo ungi ni okiriire no mundu ahingire ni kunjeta henda ni kuhinga muno na ndwarenda ni ndi mundu wa thayu ni thia kuria murenda thayu
Kaingia tu moto wa thayo. Kuno kuhege. No me leo ndagwetete ritwa rega muno. Marako mugite kwina mundu mwaru gatagatini kanyu. Ni Eterodas. Koguo Eoda ni andu aria metagwo nginya kuhora andu. In fact ni wa Ruthu 24. Ruthu 4. Marako mugite kesi ya Ruthu yatatuirwo ni Eodas. Na mwana uria wahitagia muno ona ngeurire thini wa mucii. Deuteronomy yugite atiriri ari hagwo gate-ini ageterwo Erodas. Koguo ndiari muhingi. Wetitwo wega muno. How no wendire kuhingwo. No wega mundu guthathaurĩrwo ndukahingĩke kume ndũhataire kũhingĩka. Rĩu komete handũ kĩro one warĩ mwe wa Erodas. Igore njiraga tuma serious Baruthi. Ora mwana ngeyure gũthomete maandĩko ma bata haha. Basi atĩra uga atĩa? Kai gũkũ thĩ kwĩna haro ĩ. Kai gũkũ thĩ kwĩna haro ĩ. Gũkũ thĩ kwĩna haro. Gũkũ mĩciĩ kwĩna haro. Matũũra-inĩ kwĩna haro. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Nĩ ũndũ kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na haro tondũ wa maũndũ ma kũhĩngithania. So kwĩna maũndũ mokĩte maratũma andũ magĩe na mbara tondũ mahĩngĩtwo. Ai, mahĩngĩtwo mũno. Andũ mahĩngithĩtie mũno. Bũrũri ũtangĩikara mũthenya gũtarĩ andũ ta 40 mahĩngĩtwo. Undaika cigana ũgĩikara ũguo niĩ ndanogire mũndũ fulani nĩ ahĩnga na kana ũguo noguo managia kĩo kĩu rĩ niĩ ndathimwo niĩ kũringana ũguo arĩa rĩ nĩ ahĩnga ndegũbatiĩ kũruta wĩra ũguo nĩ ahĩnga kwĩrĩrwo kwĩna haro tondũ andũ maũndũ marĩa mahĩngithanagia magacoma kuuga atĩrĩ hau tondũ maũndũ macio mahĩngithanagia rĩ tondũ maũndũ macio mahĩngithanagia rĩ matirĩ hingo matagoka gũtirĩ hingo matagoka koguo kwĩna haro tondũ kĩ na gũtirĩ hingo matagoka koguo na tutimonete nĩ marambia nĩ megũka na umenya Jesu atari maũndũ ma mothe koguo gũtirĩ hingo matagoka koguo mweterera atĩ mathire nĩ hĩndĩ mekũingĩha koguo no nginya ũmenye wahĩngwo rĩ ũgwĩka atĩa tondũ nĩ wahĩngirwo rĩ ũgũtũrwo ũhĩngĩtwo tondũ ugire nĩ mũtego akĩrĩ mũtego nĩ mũtego kiugo kĩu kũhĩngwo rĩ nĩ mũtego kĩmĩinĩte mũtego koguo nĩ ngoma arenda ũhĩngwo tondũ wahĩngwo rĩ nĩ kĩronda wekĩrwo nĩ ngũkuonia gapatani karĩa karũmagĩra mũndũ wahĩngwo gakorwo ka maũndũ ta matandatũ wahĩngwo kuma hau gũtikinyaga hau Baruthi wahĩngwo gĩa kĩronda kuma hau ũgakorwo na bitterness kuma hau ũkareact na ũgakunyanĩra mũndũ ũcio tũkĩonire ũgakunyanĩra mũndũ ũcio kuma hau nawe rĩ ona no mũhũre kuma hau nawe rĩ ũgakorwo na nginya kũmũhĩnga macokera basi rĩngĩ ya mũgwanja we kai gũkũ thĩ kwĩna haro kwĩna haro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩngithanagia tondũ maũndũ macio mahĩngithanagia rĩ matirĩ hingo matagoka macio mahĩngithanagia gũtirĩ hingo matagoka nĩ arĩ kabacio Baruthi thiĩ na mbere nyanya na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku kana kũgũrũ gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia gũtinie ũgote ĩni rĩgũ na marĩkũ marauga ona ritho ĩko nĩ rĩtũma ũthiĩ kwĩrora pornography kĩrwo atĩ ũrĩrute ngai serious ndangĩiguo na deliverance rĩko kwĩna ini hena kigo gwetha hau ndĩrarigwo kĩha nĩkĩo rikana nĩ arĩga kaĩ gũkũ thĩ kwĩna haro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩngithanagia tondũ maũndũ macio mahĩngithanagia rĩ matirĩ hingo matagoka nĩ gwetha vacio ya mũico nĩyo gwethaga no mũndũ wa gũtũma ũndũ wa kũhĩngithania ũke rĩ kaĩ ũcio arĩ na haro gwethaga hau Baruthi ĩyo ndĩrĩ tũrabatara gũkorwo na vasi ici Bible ici ciothe haha ino ĩna Baruthi amũtige we ino nĩ ya Gĩthũngũ ĩna ngĩrĩ ĩna nginya ino mĩandĩkĩte reke maithe tũrore atĩrĩrĩ ino Baruthi ĩhaga atĩa ĩno atĩ na nĩyo twĩhokete ĩno akandigire yakwa na nĩngwĩcirĩtie tuĩke yakwa ngari-inĩ rĩu tũgũbatara good news na mona andũ aya mũgorete tondũ no mũrĩa tarũ kau gabasi kau nĩ gabata mũno karora nĩ gabata kwĩna haro kwĩ mũndũ ũgũtũma nĩguo maũndũ makũhĩnganwo rĩ na marĩũka no kwĩna haro ũrĩa ũgũtũma makinyanĩre Tuma 18 ni verse 7
ai ta igwe no ati kai ni oru ati thi kuri maundu matumaga andu matewitikio wao ndigua Bible ndoka na mige haha Meftia pio Ndio na migoria ngoro we adoka ine anera Bible asa faruthi we basi no eho we ini tathoma hau we ikire ho we ini eho na igurige tu no raga atia we eroga atia tathoma rege basi yo manyite ati kai guku thi kwina haro ni undu wa maundu maria mahingithanagia tondu maundu macio mahingithanagia ri matire hingo matagoka no mundu wa gutuma undu wa kuhingithania ukeri kai ucio ari na haro ni hau ni kidoria ni harika ero ni njega ino ni aguri vai sokere ku kamo iso mundu ucio ndenda hau ha mundu ucio ndenda mundu ucio ati mundu ucio wikatia ati na kungi okay tondu maundu macio okay no mundu wa gutuma hau undu wa kuhingithania ukeri mundu wa gutuma undu wa kuhingithania ukeri ena ki kai ucio ari na haro ati ena ki ati ucio ena ki no ena haro uria watuma borothi ahingu uria watuma Regina David ahingu ena haro Regina David ugituma mundu uria ungi ahingu ena haro guturu mundu ena haro ta wa kuhingana uria wagutuma maundu ma kuhingana no nginya mariuka no uria wagutuma maundu macio makinyanire ukahinga mundu uria ungi we wina haro no fati wikero gethe igingo wikio irini hari kumuno tukwage guku handu akuhingisa andu 50 so Bible ni serious nataka kutekia farodhi Mathayo 10:3 Mathayo 10:3 wone ria mariko maruga 10:3 ay 11:6 yes na gukenari ni urio tonaga undu wa kumuhingithia ni undu wa diranyita wega dirigwa wega tasokere ati gukena no ni uria tonaga undu wa kumuhingithia ni undu wakwa that's it gukena nirio tonaga undu wa kumuhingithia ni tando wakwa gukena ni ucio blessed is that one uria tatuikaga offended ni tando wa Ngai toko kuri andu daisi ona daisi ogioka show no ahingo ukite na makara muno no ahingo marakara-ini ni ona woko hingitwo nginya ni muthuru waku ni akuhinga mariko muti gukena ni urio tonaga undu wa kumuhinga wathako hari mundu ahingo ni muthuri turi hao ni nginya daisi nginya atiga kwirorera show ni ona ekira mundu ekira show ino muthuri mwira horia mararia atia ahingo ni muthuri ahingo ni kiugo na akauga horia hinga muthuri muthiri ahingo ni kiugo na ndugecirie turarie tiguo one guo kwana nginya daisi kwi mundu muhinge daisi kahingo biu ketone tathie Mathayo 13 muharu wa 57 Mathayo 13 verse 57 yes ndukamakene gukuonia wahingo uria fati gwika na gwikinya atiri Jesu arikia ngerekano icio agithiira na akinya bururi wao akiruta andu uhoro thunagogi-ini yao o nginya makigega makiuga mundu uyu akirutite ku ugi uyu ona ciiko ici cia hinya ithe uyu tuwa moro wa mundu uria mutharamara na kenyina ndetagwo Mariamu na wario nyina ti ya Jakubu na Jusufu na Simoni na Juda na wairetu anyina anga matitoire gwitu othe ruva cio turathi niyo ya bata muno kai mundu uyu akirutite ku maundu macio mothe nao makihingithio ni undu wake that's the thing makihingithio ni undu wake mariko mundu uyu ararutana atia na ni twi nginya mamu wao twi nginya brothers na sister makihingwo nuko tena nikiruniki kama higa hau kuhingithia tando riri kana ni wakwa nyu kana moyo mamu wao kana moyo wewe utaga Ngai ndangimuhuthira ithandu riri maramujaji na kwao
maramo jaji na ciari riu matirona tangi huthirwo muno mahingwo ni kurigwo mundu marujite na kwendo kinya mahingagwo turutanaga atio mundu maheni maruta mundu kahingwo niguo kinya mahingagwo ha bandiko bugita makehingwo tata mari ke vacio yakuhingwo vacio yakuhingwo ni njega muno ate makehingwo ate nao makehengithio ni undu wake makehingithio ni tandu wake niki no Jesu nake nake Jesu akimera atiri munafire kundu agaga gukumio no bururi wao na kwao mucii kundu agaga gukumio no bururi wao kana kwao mucii ndarigwo muno kire kia mahinga Trisi ya Haaro ati ginya mahingirwo ni president okay no akona point tiga no haria ni ato represent ya ndo muno bali ne tuko goke keko ginya ni gavana rugo no da sauri uko ne na ndurahitia to ne gukwonia ndura makuhingaga no hingagwo ginya ni leaders ndio ginya ni to kurwa tiriri iyo ndamusagurire niki ukahingwo kono no ahingwo so further ni rakuonia tere thini wa Biblia ndi turoni horo wa kuhingwo hai taketu medini fuka ria Roma Thoma Korintho wa mbere 8 muharu 13 Korintho wa mbere 8:13 oh my good God Korintho wa mbere 8:13 rega tiriri tondu ucio ri kungigetuika ati kiria kuria nikio gikuhingithia kugituika ati kiria nguria nikio gikuhingithia I mean gikuhingithia muru wa awa nie ndingikaria nyama onari ndikana gituma muru wa awa hingu igo foru ria ruga ati kimenya nyama kuria nigo gutuma mundu ngi ahingwo ndeguciria na riko twikaga uguo Ingimenya kwaria undu fulani niko kuhika mutumia yakwa ndikarie ingimenya kwaria undu fulani niko kuhika muthuru wakwa ndikarie ingimenya gwika ki undu fulani nikigo tuma ndore ngi mahingwo ndigekeguo furu ruga tiriri ati ngikorwo kuria nyama onoko ndi ciendete niko kuhika na ndi ciendete no nigetha gutikahinge mundu ndingiciria mimi arageria kuga tiriri ki undu kingihika mundu uri ongiri we ndangigika na tutigo ne gitareria thini wa Korintho wa keri riu ni Korintho wa keri 6:3 Korintho wa keri 6:3 niria me andu eciragia kuhingwo kuyurite Biblia-ini yo atari watiriri kakuhingwo gwikuo kuyurite o biu Korintho wa keri 6 muharu wa 3 6 muharu wa 3 imagine taru ingimenya tukuria thamaki nigo kuhinga borothi haha ati mandiko maruga ndikarie isi no na tanu rira hikone wende ndariwa kani yuri okumahinga ni athomete mandiko macio tonde ria ndi hakuhi no wega by the no wega by the kwa kuhinga iko kindu fulani kihinga mundu ura na ndire uthi handu ngamwira we etia fata ndi ndugakue akena tine kakinya gethira Haaro mandiko magiaragia mari mahinya Roi moro wa ithe itu rusi ndiragire ka uri kiari thika na tutete muno na niki kahingekire by the way andu ahingekire ogijo kwa handa ai wahingekire handu hengekite na isi story iria kuga kawahingirwo icio ni story igo kwa ruige thira mbere tha isi wena no wahingirwo we ndugetikire kuhingwo ndatho macio maro ne wale kwa roga mwana ndikire kuhingika bathe ni urumuno kuhingika ni urumuno kuhingika na nigukuonia na nigukuonia nginya ndora mahingike thini wa Biblia ni nginya tongoria mahingago ni atongoria nigukuonia haya Korintho wa keri 3 muharu 3 na tutitumaga hagi undu ona uriku ungihinga mundu nigo foro ria ruga ateruga atia na tutitumaga hagi undu ona uriku ungihinga mundu he mundu ngiandika uguo inyo muratorera haha he mundu ngiandika uguo haha ati foro ruga atiriri
Tamasokere gifratoni. Dikane. Nari koro ndo manyite ke kihunjo kira hunjo muthenya umuthi. Ona. Ati na tutitumaga hagie undu ona uriku. Na tutitumaga hagie undu ona uriku. Koguo mangiona he undu ngihinga mundu mefutagira undu ucio. Na rikuru undu mundu wothe urathikiriria no nyite muthenya umuthi kungiona no ni undu ungihinga mundu ukawefutira. Tamugo tu akikohe undu ungihinga mundu ri ithu ni gwefutira tufutagira. Undu wothe ungihinga mundu tutiwikaga niguo arauga. Omene kwere ti haria thino maro wa mbere akorintho wa mbere riu ari akorintho wa keri hata turikirie tone uri rauga ane hega na tutitumaga hagia undu ona uriku ungihinga mundu ungihinga mundu niguo utungati ucio witu ndukonerwo uru tazi kuruga tiri ndahinga mundu ri barothi ndahinga mundu ri utungata wakwa ri ni ukonerwo uru na nigetha utungata wakwa ndukonerwo uru ri ndikuhinga mundu tando wahinga mundu wini waku ni ukonerwo uru wahinga mundu biashara yaku ni kuonerwo uru koguo nigetha ndikono uru ri gutikokorwo na kiuru kiroka ri ndigwitikira kuhinga mundu niguo arauga magefutira mundu mothe akuhinga mundu aroma ikomire na tumhoro ndikuga no hingania ria gwiciria aritaritu ni aria mekanitha-ini no imagine ukihinga mucirika wi haria mbere rengi ukiina praise and worship wikite gakuo gatari kega kahingika na no wega tafadhali ona nyuma watara mutu gatuhingage ukimenya gakuo kau ni utuhinga na ni kunyitite pio no me twithina wa kuona ugacoka ikara haria mbere na tikwenda gwitu ugacoka uikara haria mbere kana ona tugwikara haria mbere ona tokanitha-ini ona guku fara ona kinya guku fara ureka ugu intention reke mahingike ona wira-ini ini urenda reke mahingike kamegwika atia eftero ndo ri ungituma tuhingike my dress my choice oiko ni urahinga mundu nguo tigana nayo niguo Paulo arauga ta thoma thini wa oh my god aroma ikumni da tomari ko mugwanja Aroma 16 wali ko mugwanja na riri aria ithe witu ndamuthaitha ati mwimenyagirire aria marehage nyamukano ona maundu ma kuhingithia andu haya sokera na riri aria ithe witu ndamuthaitha thomera andu aya mathomere baruthi tuwe wandikite ni Paulo aramera atia na riri no kiona kiugo guo ni unete kanitha-ini ku andu ni mahinganite muno akauga atia na riri aria ithe witu ndamuthaitha ati mwimenyagirire aria marehaga nyamukano tafadhali aria murathikiriria mwimenyagirire andu aria akurehe nyamukano ona maundu ma kuhingithia andu number 2 mwimenyagirire andu aria matumareha maundu ma kuhingithia andu moike atia maria mataiguaine na uhoro ria inyue mwarutirwo aria matiguanite na horo inyu mwarutirwo acio ri mumeke atia hogokai mutigane nao tiganai nao uguo twerwo kuo kwena maburuthi ro atiriri tigana nao tando the more wa entertain the more mekurehe nyamukano the more megutuma hingo ungimenya mundu uyu no anyamukano mundu uyu no akuhingithagia andu arehaga maundu makuhinga andu aturahingaga andu andu acio mumenyere muno na toko memenyerera mehogokirei aiko ni mukoranite na oguo rorora gugu reke mone mugongo waku tatocokera basi kanini tana itawega dika andu ni maraigura marauga na riri aria ithe witu ndamuthaitha ati mwimenyagirire aria marehaga nyamukano mwimenyagirire andu aria marehaga nyamukano kani bururi-ini kani makanitha-ini kani matura-ini aria marehaga nyamukano mwimenyerere andu ta acio ona maundu ma kuhingithia ona aria marehaga maundu ma kuhingithia andu mumenyagirire muno na tokumamenyerera kwimenyerera mugeka atia maria mataiguaine na uhoro ria inyue mwarutirwo hogokai acio ri hogokai mutigane nao acio nona andu tacio tiko tiroke mahoera hogoka tigana nao mefutire kuri andu urabatara kuhogoka tigane nao
tando the more ma entertain no mariko hingaga tukamathaitha matige gukuhinga kuguka mundu tucio mu broke ona kuhuguka ko ne party ya ku broke ne kuhuguka tando wa mo entertain akondekera ka message ri no agukuhinga of course so ko gore muhogokera na ko mu broko icon ya kuhingaga nginya Facebook ri do mu broke tiga kuona post ciake ona tiga guthie post ine ciake tando wathie no ari kuhinga no ndukuga ni uhingirwo na no wathiaga Mubroku atige kuona kinya status cia kuna uti kuona ciake ni reke muikare uguo tando mundu ucio fati omuhogokire tiga icera riake tiga ona tigo tirokeria nake ahura thimo tiga kwa thimo yake ona mwekeraga busy agagwa we busy ahura tono kono no nginya ri kuhurira no nginya kwenya andu acio mamani na ndo ndakumu disappoint ateni ko nyenjera ngamoera ni tawde na ngai atkwandikirwa andu honoku ndikanu anoti ha ni andu aroma mandikirwo ni kwandikire ginya andu akorintho ginya Philippine amandikire kundu guku ni makanitha-ini koyuritwo maundu makohingana na ni kira mere ndio marahingana ri ta imagine era andu akanitha ne kanitha andu honoku rera akono ahingo ri uhugukira mundu utigana bro tamacokerere gihaude ni getha makita tandu ndiko ta andu mararirio ntahe mundu rero ka undu na riri aria ithe witu na muthaitha ati mwimenyagirire aria marehage nyamukano mwimenyagirire aria marehaga nyamukano ona maundu ma kuhingithia andu ona maundu ma kuhingithia andu maria mataiguanite na uhoro uria inyue mwarutirwo hogokai mutigane nao taro ikoro mundu fulani ri ni gugutuma utoro hingitwo ri wagekira thimu giaku ri dawa yake ni mweherere umuhuguki kwaje dawa yake niki kumuhugukira wa muhugukira ni undu te kumuona ona nduramenya we arorete ku nduramenya uri aria njira huthu biu ri ni utuga tiga na ngeithi ciake tugutire mukiraniria nake tugutiro kia thimu yake renga icera riake agwita pati ri mwire we busy mwire bange we ngiri ni ukamenya kana ni ugathie atakire kirathimo arakurehera atakire ngai akire gukuhinga no gukuhinga tu kuri andu waikara nao no mari kuhingaga na ni turo ndo no mari uka na kwina haro kuri aro mwaka kuhinga andu niguo twero haha uguo ndafuri vasi ya mbere kirikano kire ikorwo twathoma muthi Psalms 119 verse 165 yugete atia turari horo wa kuhingo na njira kiria na bethe ndego kana njira ndaika haha cigano na nguonie uri andu mahingagwo no ngikuhinga Psalms 119 verse 165 Deme kwa andu thaisi marakena muno tondu ni mekuhingitwo ona mararigo muhunjia tukinya haha to ithu twahingirwo twigwika atia mararigo pastor tuteithie tuli ahinge already tuli ahinge twike atia riu kwenda na hewe mundu kora karite kinya wa mutiko amuikia kiugo ugioka show alafu aria menda kirira giaku aria mendete kiugo kia Ngai maturaga na thayo munene na gutiri undu monaga ungi mahinga cokera ringi aria menda kirira giaku koguo turero aria mendete kirira kia Ngai ti kirira kia maundu mangi aiko endete kirira kia maundu ma Ngai aiko endete kuigua maundu ma Ngai mandu aria mendete kuigua kirira kia Ngai ri makona kina thayo tando mundu hingikite ndena thayo sure mandu mutu waigua horo wa Ngai ri kana mature ka mena thayo ona koke moririe ma mundu hingikite ndo yathia nginya kihitha ndakira so nginya kiharageria akaje kakanyona hana ati akajira ugu ajira njikira ni ni ciugo nderirwo ni ng'ani ciatumire njiguo ndamena Ngai ngirigwo honokiga makoragwo mahana atia ngiuga ndikenda na bro no ariganirwo stura irumukaga thini wakwa stura irumuka o ndaikara uguo ndamwona ikarurumuka ndarikana uria njikire ngeragia kumuohera ndihotaga ni ahingire twathiete iruga-ini ni ahingire muno kwaje tigo uguo MC uria watongoragia ni ahingire aheire andu aria giothe nyimbo no ni ataheire nyine rwakwa ni ahingire ndiainire aya angi makiheo maine rugima ni ndaheirwo gifungo kimwe nyine ni ahingire aheire andu nyine andu moimete tede moini mwero ni ahingire muno
Atari yogora ririke. Andu magiukira niguo na ndera go njukire nyindire andu. Ati ahire kugeithania andu makiuma. Tathamo masiruga atia. Aria menda kirira giaku. Aria menda kirira giaku maturaga na thayo munene. Maturaga na thayo munene. Na gutiri undu monaga ungimahinga. Ndanyita. Ati gutiri ki? Undu monaga ungimahinga. Ti ati gutiri undu ukaga ungimahinga. No mationaga undu ungimahinga. Tando wena kigo kia Ngai. Ni menyaga kigo kia Ngai ni giguteithagia. Onako kwina undu ungikuhinga. Ndwitikiraga ukuhinge. Ni andu aria mena kigo. Aikunu wendete kigo. Nduri onaga undu ukuhinga. Rĩu nĩ ndemea kwanja kũrĩa ciũria tu mũhunjia niĩ ndahengirwo nĩ kwaga kiugo ĩtarĩ tũrũ andũ arĩa mendete ũhoro wa Ngai na nĩ mabarothi na nĩ ma tondũ nĩ kũmataga ũrathikĩrĩria ũhoro ũrĩkũ tondũ ko ndĩrenda thikĩrĩrie kũigua tu o barothi akĩarĩrĩria no ũrĩ hĩngo rĩrĩ mũndũ gĩatĩrĩrĩ thaa ici rĩ ũngĩthikĩrĩria focus iria ekuo thaa ici tia kuhunjia Kristo ni kanitha gukanira na kanitha muhunjia gukanira na muhunjia ni ndira cirika mume gwaku moke gwakwa ati ni ndira kuonania ni nie twi muno kira ria angi ona ni huthagirwo ni Ngai muno taru na no na ndi na oru tukwena musamani munene muno urari wa urari wa rema of course ya ndikani kwena ngi Uhuru Park bado munene muno iya kandonete kuo ndonete wa ndio Pastor Chris urokonea uria washa Pastor Chris we Mombasa road hena munene muno urokonea Grace Rubega na nakaja hujia ngikiria Jonita Bainam na gana muhujio ho wa tene muno we mukuru muhujio wikuwa musamani onene okay so ndiruga mesamani ndo fatio kore kwa mingi no kwa ndo ndoni mahingikite ndoni mandikite nikiko moragire ko nyitana naya niki hawa ndo mahingika no na muno nataka undu kanini muno kahingi andu Tumugere kire we umwe tabiki igere that's a point muragire gufanga kundu kungi niki murafanga Uhuru Park niki no ke henda mondo maige we ona andu marahingikane mo andu marahingikane mo ona bado no kore hihi konge kinya handu ayo gutocio ngi kore andu mangihingika still niki uria nderera uria niki bitu mwaga guka niki mahingike maundu ni maingĩ ma kũhinga wethi kathoma basi ya muico tukathii na mbere hindi wengi Matthew 13 na ningakoni maundu maria matuma andu mahingo no ngakoni andu mahingagwo niki ningakoni niki tuma andu mahingo guka kindu gia kuhinga niki na gitifati gukuhinga ningakoni andu mahingagwo niki ngorietire itanugo niki tuma andu mahingo na ndufati kuhingwo tathoma basi yo turike nayo ndakine no 165 yo ni ungeta ukone kiugwa muno ri wendo ngihingika no mundu no moka ungigwa mandiko muno no mataukwo wendo ngihingika so ungigeta ati onya ni ngeruma na online wetera ngeruma na online nyugikara na he angi matarumanite kiumia kiu ni kiboeku ni kwaga kindu kengetirendi ayiko bro thio kono mera tando akurumana acha reke hujie kiugo kire gibatie gutaru kiugo ikara na kire kona thayo na nduri na gondo na umwe wa gukuhinga tatiga nguthe kiwone hau titorore thino mathayo 13 muharu wa 20 na 21 yo ndarikia nayo mathayo 13 13 muhari wa 20 yes 20 na uria wahurirwo runyanjara-ini nerea huru no uria wahurirwo runyanjara-ini niwe uria uiguaga uhoro na akaugwata ori mwana gikeno ni mbewe ria gwire riri kure runyanjara-ini ri tukero atiri ucio ri ni uri gwake
kiugo agakamukira na ki na gikeno to ria thaici andu marakamukira na gikeno patio ne jaga muno ona kanitha ukihunjagia okona ni mokerire thie mundu ni ahothire ni ure kimwakirire so kwe andu mamukagira kiugo na gikeno thina ti hau thina ti hindi okira hunjio na thina mbere wona ni ha na kendari meri thiini wake no igwa koguo no mukire kiugo kiigue ugikenerere no gitire na meri gitingirite thiini koguo to kiugo kiugue kihunjio ni ureke kigie na meri thiini waku kigie na handu niki tandu kiaga muri gikaga atia mathina moka na menyamaro tandu wa kiugo kiu no goikara aikaraga kahinda na riri kwagia thina kana kinyarirano koguo kiugo kiu itikara kahinda kanene kemwe githia wiki imwe no koguo ya thina kana menyamaro ageka atia ni undu wa uhoro ucio ni undu wa uhoro wa kiugo kiu wigire ore mwaka hingithio koguo ri no igue kiugo Sunday uhure nginya ruhi nginya wegite na iguru ona hothe haria mbere no gikari wiki ino kuma ho morito moka biashara mas customer magaguka kwa guka mundu wa kugura uhingu uriko ekari na ndira hujio ne pastor kakiweke taruta wira ukahingwo kondo mahiga guguo karigwo te na ndahujirio ri kwa gucenjia niki na ni ngwiteketie wiki imwe koguo ndaumire sari njiteketie ni kuhika riu ni uguo ngene kuhika riu ni ndahoero ni kuhika nginya gitikia kwahoyo thini wa studio that day wa frothi ni uguo ni ndahika ugetera wiki imwe no gukuria kona hati mundu gakuria kahingwo mahinga gone kiugo kiu tandu kiugo kiu ne kere menya maro warigwo kiaga kuhinga uguo niki na tandu nderwo visa ni nguona no ndathie ndaumwo visa koje tigo ndaumwo maita meri ukahingwo kiguri to kuhingwo ni andu he muratha kwa hingitwo maya aimeto visa US akahingwo maita meri tukumuteithia kuma hau mwahingirwo akigura thimu igiri na mbia icio iria bangite nicio ticket agereirio gwa Samsung aikohe mundu kuhingite aiko ginya ngai ni kuhingite aiko ginya kiugo ni gakuhingire to agitikiirie na ukire mundu ahingirwo hindi agwa farothi wa support gando haha na kiruta mbeca eteketie ru ntandu nda support mundu ucio gwaka utarakinya April na ndari araka ni ahingitwo ginya thaici ona kana mundu ucio ukiona ndateithikire uria we ungiendire ni amiciusire mbeca icio kihingika na tuonire kuri andu mahingikire muno hindi ndakagira Virginia kuri andu mahingikire muno ndagika ya muthia na tuonire kunde mwenye wahingwo ri na wahingika ri wajige gukunyanira uyu ungi niguo tuonire wahingwo na we kahingika na we kaje kumukunyanira so inywe riri mugekona no mwajiru gukanirira ngai arotuteithia na muthenya ucio ngene ngakuonia level cia kuhingana to na icio ni ithano na ngonia andu mahingagwo niki na njoke ngonia wahingwo ri wikaga atia ni togotia mwathani ni tandu wa kiugo giaku niwe watwariria niwe waturuta niwe watuonia kuna ndugu muthamaki ngoro ciao cina ruo tandu ni mahingirwo kuria marutagira wira mwathani ni mahingirwo nginya kanitha-ini ona mogi ni matigathie ringi angi muthamaki makimena andu angi baba ni tandu ni mahingire angi muthamaki mageretie kuhera andu angi na ni marigwo megwikate tondu mahingikire no muthamaki utukira kiugo kia muthenya umuthi no turatuigwa kiugo giaku turikogo na thayo na gutiro ndogatuhinga Paulo akiuga angiona undu ungihinga mundu ucio ungi ndawikaga tuteithio no umuthi komena mundu maria mangihinga mundu ucio ungi andu mana kunyanira tandu ni mahingirwo mwathani ona angi mana rumana angi mana kama mundu mundu tandu akuhingwo tuhe thayo waku na wega waku no tuhotanire no we hamwe na ithu ni twakwambararia twagutia tandu uria wikite mwathani turamenya kuma umuthi ngoro citu muthamaki no atumbira njeru ona meciria meru ni twagutia ni tandu uria ureka no uria urahotana thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen. Wow, thank you so much. Tabarira ya mwanya muno tondu ndikae mundu wa uthari wa hingu muratha kweriga kuhingwo ni ikanga arumitwo uru muno kumene ngiri rute ciringi 30 na grade cia turuga ati ona nie hingetwo muno ni makara ni makara inya grade cia ruga ati dikiria grade zire ni moege tukikira
mundu gikiuga ati God bless you so much. Niga kwani ule odiraga na kuhigwo. Ndio pole sana. Mundu wothe muhinge. No riu ri tuguthie nikio turathomithania haha. Yes. Nigetha andu mathie na mbere na gutaukwo. Tondu gutire kindu kiega ta topic ino tware. O to twahunjiri horo wa mukindu na nderi. Ndũngĩreciria nĩ tũkahunjia topic ĩno na tokorwo mama haha no horatigarĩte mũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũrahotete mbara ciothe ũratigĩtio kũmenya ũrĩa kũndirwo na kũhĩngwo nginya ũrĩa ahĩngwo tũrĩ aingĩ bũrũri niĩ ndĩ na mahaha nona andũ ame haha 99 kahaku mũndũ othe tondũ bũrũri we ndũrĩ wahĩngwo no ũtarĩ wahĩngwo ona ndingĩkĩrĩra ahĩngwo ta rĩu niĩ thaa ici ingĩkwĩra mũrerie andũ arĩa mahĩngĩte Tarugiohe handũ ũhĩngĩtwo nĩtuhe handũ ũhĩngĩtwo ndĩrabatara kwarĩrio mũno nĩ wanjĩra kiugo ndĩgabatara kũingĩra wega tondũ niĩ ingĩaga kiugo wega kĩhinda-inĩ gĩkĩ in fact topic ĩno yoka at the right time by the way wanjĩra ũguo ndakwĩra ũhoro wa kũhĩngwo ndakena wakorwo wanjĩra atĩ he andũ makũhĩngĩte mũno na nĩkĩo ndakenio nĩ hau thaburia twathoma harĩa Rev.Cephas tondu nĩ ndaigua nĩ randeithia atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũranyua kiugo na akaria kiugo mũno rĩ mũndũ ũcio ndarahĩngĩka mũno kiugo kiugo gĩkũheaga thayũ ona kũhe kũndũ kiugo kĩrĩa kaga kũhĩnga tondũ na kĩrĩa warĩa kiugo mũno ndũrĩ wa kũhĩngwo rĩu koguo nĩ gũbatara Ngai mũingĩ mũno tondũ hena andũ arĩa mahĩngĩte ũguo ona tiga nĩ Ngai kũhe hinya nĩ Ngai tunaona gradi siku bararia ati watu wanakuja wanapewa 12 years napitwa kama nimesimama sinaona ni hada gukweraga ugetekeria Ngai undu fulani kona ni rakuika anyway thank you very much ndia turute offering kutukira na be house screen ni yaku 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba iria ukuhuthira gukorwo kiruta offering yaku 0726 511 792 0726 511 Abuwa kamera zero lia topic ya nderi yari fire ari kuo hena andu akuru muno kwena o akiuga topic yo yari kuo biu wow anyway thank you so much ndi mundu wothe werorera tabarira ya muthenya wa umuthi make sure Thursday ndona miss tondu wa miss Thursday ona kabota ngathikirire kinyo to by the tukaria solution nikiguteithia solution ni kwa Thursday imagine wagitira Thursday ri uguthikageria no yake na niwe gona ucokere kihunjo iki kia muthi ona ko uma haha gicokere oro ringi oya linki yo ikiria mundu hi wana hinga no kwa mundu wana hinga muikire linki muteithie toko hingo wana hingana muteithie hari ona hingani muteithie tu Unakiaria ma. Anyway, thank you so much. Mukigena mahinda mega na mbere kuhuthira gutuma offering yaku 0726 511 na noyo ugikinyira Reverend nayo mahinda mothe eni rucio ni muthenya wa Friday deliverance yabagia thaa 4 nginya thaa 8 thaa 7 ya kuma thaa 4 nginya thaa 7 nginya thaa 7 na hwaine ni undu wa kirathi gia Zoom gitagwo Google meeting make sure don't miss kuma thaa 3:30 okay good thank you so much ugie na mahinda mega bye bye gutigena ndomereri cia wonjoria asante sana ntugacokera topic yo ya nderi ona atiriri nginya njuki nginya tutujiri horo wa njuki muno twarite horo wa njuki muno twarite maundu mengi muno umenye mwako ndugathire tutarĩtie horo wa njuki no ri topic yo ni ndaihu na mugi no amenya kwanja nginya ndĩrĩtwo na thiĩte party agacigana umenye party tworofu no menye ri umenye thaa ici igukana dimension umenye ri gitu kurutana thaa ici ri ndingirutana no ndarutanire to thaa ici he mondo standite madari itama standite hĩndĩ yo na nĩ moe nĩ uri ibuku rĩa nderi ka nĩ ibuku rĩa nderi nĩ ndiki no ndiki ibuku rĩa nderi ini ona kiandikite ria guchambua Genesis chapter number 1 nginya chapter number 10 ona ndiria kiandika ringi ria kiria meri 12 iria ground ikaga ati yandikagira tiri ngetio nderutana thini wa Zoom uhoro wa meri 12 megambo 12 tiri yandikagira ni ndandika ibuku ria tiri na ndandika ibuku ria soul ties all right ona ria first born kuri ndandika okay muthenya wa rucio tucemanie kuria Malindi
ni undu wa Malipwani, make sure no wegurira gaburoti haria Malipwani 250,000 only cash urihe na mieri 3, and of course 300,000 urihe na mieri na yone installment. Deposit no ciringi 100,000 kogwa ikoro wi hau na no wende kuingira kure mwana wa Malindi na uko no wende project iyo heka favor kama gugwika na ndigukwirira haria raini tondu ndikwenda karehe bara wegora inbox 0798 008 008 0798 008 008. Aikoni urenda Malipwani ire turendia haria Ramini na ni ukoretwo remereirwo no nguteithie deposit ithe tingirigana rimwe heka undu ingikwira nguteithie wikore no waingira hu tundirenda mundu wothe amisi Ramini kabage project ire ingi no ino Ramini make sure no wire please okay inbox yako twaranĩrie 0798 008 008. God bless you so much. Njoo kwena topic nyingi muno muragweta na njoo ciothe ni tuguci consider na ni turanoti twabwira ko tiga kumerera tandu ni ona he ingio mereire itari roka ona he tukwete tukiambia na riu renda igwa next week tukabauka kuheana solution kama ile tukwirite candidate igoro ya mundu. Haya, ukigena mahinda mega. Bye bye, God bless you so much. Asante sana. Tusemanie inbox nigetha ngwire kaundu kau kamwenya muno karege gutuma ingire kure Malipwani hihi kara kuhatagiriria na no wende kuingira Malipwani tono ni urenda kuo. God bless you so much. Bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.